Goguo ukagucia kembo guthie mundu aringaringe tondu mwata kwa muthwa no muguithiria nyumba kiorathaka na muthwa waka nginya thimitini uthikairio kundu gutarakufio. Yes, ukera na kujeni yeni wathi weziye kwa anakuzu mtu wikundu kwi muthwa ona andu aruiro-ini hao gumurere guthi na kuria matangi gutire muthwa muingi to nakuo ni gukiarangaga no ru miene no yao go waka hwa-ini ri kware disoiro wapana chiaza na ile muchu iko huko. Yes, no ye mithwa ona ena mithwa minene iyo gutie kindu tari yaga mithwa handiko koratha kana muthwa wake ga irigo-ini muthwa muhiu riu muthwa ucio enda uiro tau nyumba kuria gwitu ya kanyumba ya mbao ri you have to get an expert gwitu yego wa kudiru na muthwa proper ucio ni to menya expert ya ndawa ya ndatika uguo to fundi othe ogire hapana ni muri ikara guo muigwe nyumba ya kindira oragia ereke nyumba ya cuha mwena wa ruguru thau rugongo rwa gwitu ri floor cia mbao no utare ata uthio uguo wetu uthie na bafu ri uigi wagwa githwa na ni kuria andu mako expert ya gwetha riri queen. Yes, wa muthwa witu ni mari wira the terminator. Yes, na kuma ru biashara yo kuma tene hano ya huko ni acenjirie policy. Yes, wanyita queen uhe mwene wira nduthia nayo ndugathi kurihia nayo wira ungi no uthie wenjeje ucoke ume produce omwe ndio huyu Malikia wa mchwa wamenyita unea mwene wira aitha nguku ciake kana kuri andu mamenyuaga mutha witu na menyua riu githwa wake nyitone ya queen uneaga mwene wira tona andu ahuko tene ni wakoraga ena huko ciake ta inya ena kana riri umiurage you see the edible huko ireago riu ni githwa thina yo ri yona maibai imwe ri iyo ni delicacy. Yes, uthina yo ira ifresh undu ati utangithia after 3 days kurehia kandarathi uroete handu hangi uthina yo isa kaibote andu acio aithwa wakoraga nacio agatinda hau we ugathie ugicoka ri ukerwo igiki amenya riu wira ni arikiri ugakiriha wira kunjurira wanina wiki ingi igiri ri ukono haria harari githwa ri arigo gia thundi ake ni gia thundi ake kumbe wa makiria rio handu ario handu hau wa muthwa chava sifuri Malikia utire kundu ekire atia Malikia ario hau ndathiete kundu thigari ciake no irathoitha no akagua ngwarinde na muthwa ucio jigua undu ucio ni mugambo. You don't just wake up and look for it. ni uri mugambo ni uri riri ni tambugu. Yes, tau MC Gitoro ndagiuga ati ni acenjia karia yari enjaga ithwa no arikie karia atari anyita onaki ona queen ono mwe ni uri kaundu. Okay, never mind gukire structures no ni wiwa mundu ucio arathi na thaha aoka gwaku akauga ndui muthwa naguo is very treacherous ni uthia na raini uguo all confused ndukamenye state house ye. Yes, ndukarutururia muthamaki ta uria wa bururi ya rutururia ndukameke ki Maduro. Yes, don't Maduro them riu mundu ucio kauga ukandirago
nja na ndegothi muno hau no Queen ireka atia iriuma yes niwo ndo cio ni uri gutiganira it is passed down through generations. Well, people never get very wealthy from that trade. Ni harito ni harito tidongora tidonyi nei nyai gwa se muno cio guria rori na ithwa kana floor box no mo na creativity yake hari ori ongethie uthi wenje githwa kwa mundu influence omwire kando na kwenja ithwa ri hari undu ngiki njikaga na utonge o yes na we ni ukoro we you know erio ciaku ni ugucetie yes no kuati ni githwa githeri ri to Queen ikinyetie kiriu I'm not sure aria merega kwenjerwo githwa Queen irakinyia ki na ndĩreciria it varies from county to county yes na nĩ kũrĩ inconvenience fee ya agĩenja nage githwa na mũiguanĩre nĩma ona nĩaga ona ko nĩwe ndũngĩona ona kũrĩ convenience fee nĩ kũrĩ irreducible minimum bora nĩ wamũhe wĩra na icio mũne akĩanjia nĩgetha ona akĩagĩkĩaga akona cushion nĩ wĩra tondũ nĩ athiaga akwĩra atĩrĩ nĩ wona ũka ukaingĩra ugakora akinyĩte nginya ciande ukora nĩ ma nĩ enjire akwĩra nĩ wona ndoka nakĩo nathio nĩ wona ngwĩciria kĩha ndahambũrania hothe nĩ ithondekaga kadikoi handu hahana ta hena Queen no hatiri nĩgetha ikuhĩngĩ cio getha Queen agakwĩra nĩgetha ũnyite ri ũmenyetie atĩ nĩ wĩra ndamaĩrĩria ri ũka nĩwona mũhongori moyo waingĩra kũ mũndũ ũcio rĩu no tũthiĩ tũrĩhie njirani wĩra ũthiĩ na mbere gwake tondũ gĩthwa gĩkĩ ũreciria gĩgwaku rĩ gĩ gwake yes na nĩwona rĩu ũguo gĩthiĩte tondũ nĩ ngũmapĩte nĩ ngũhaicĩte mũtĩ wĩ hau igũrũ rĩ kĩrungu rwa nyũmba yake ona yokona there is that possibility na tondu again we illiterate in those in that science you don't have any authority ndungihota kuga na makumukararia ndungikararia tondu na ndukiri uragikararia naki nduri na mbugu cia kumukararia wakimura gikei na tondu unona nigukurenga ciringi 500 uthi mwarie nake mumenye kana mugukienja nyumba riu kuria nakuo athi ambike rugano yes wira turambĩtie kũrĩa na reke ngwire tondu nĩ mũthwa mũhũthagia ũcio nĩ ũkũithĩria nyũmba ethire nĩ wĩtĩkire twenje furo tume na gĩthwa kĩrĩkũ tume na gĩthwa gĩkĩ yes akorwo ti ũguo nĩ ũgatwĩta ithinga yes na wako nĩ mũndũ tarĩ expert no ũkorwo nĩ akwenjera ningĩ mũhongori manyũmba no ũhoro mauma nakĩo gĩkĩ Queen yes akuonia nĩ weno na magakũtarĩra nĩ mataraga nĩ mamenyaga nĩ kĩa mĩaka igana yes rĩu tũtũ twa buraki tũko haha igũrũ mauga it's like an annual mark ũguo agatara kwĩna kĩna mĩaka 10 okay tũtiũĩ like I said ndũĩ ndũngĩagiu nake nĩ ũgo wao ũkamwĩra kĩo nĩ gĩikarangĩte tondũ hĩndĩ ĩrĩa nyonete gĩthwa rĩ no gatene magathiĩ o ũguo yes thimanjigua tene ti rĩu tene rĩrĩa kwarĩ kĩrĩa Murungura rĩ na kĩndũ gĩtagwo corruption ya mwena ũcio rĩ nĩ mokaga na gĩthwa kĩao akũne gĩkĩ rĩ agacokia kĩngĩ na kũu mũthũa ũgagĩbanga akamenya kahari ka next year nĩ kebanga nĩ atigambĩka wĩra wa hĩndĩ gũtirĩ kũndũ ũtarĩ ungumani 9:50